Ashiko to gikuihurira mohoro maito kamite ya kwandika wira arutani TSC na ciama cia arutani NAT, KUPPET na KUSNET ni ciikanireire kirore ngirimiti ya nyongerera ya mishara ya arutani gatagati ga gicunji kia 2.4 harĩ igana kuri arutani aria mari na mishara minene na gicunji kia 9.5 harĩ igana kuri arutani aria makoretwo makiamukira mishara ya thi. Thengia nyongerera ya mishara ngirimiti eno oho no ithurimite besha kuri arutani aria mathomithagia icagi-ini o hamwe na tauni-ini nini makiongererwo besha ici na gatagati ga ciringi 2,100 na ciringi 8,700. Ngina wa Wandurwa na riboti ino. Ngirimiti ya nyongerera ya mishara iria ikandirirwo umuthi gatagati ga kamiti ya kwandika wira arutani TSC na ciama cia arutani nicio NAT, KUPPET na KUSNET itanyitwo kuguna muno arutani aria makoretwo makiamukira mishara ya thi, aya makiamukira nyongerera ya gicunji gia 9.5 harĩ igana ukiringithania na arutani a ngathi cia iguru aria mahetwo nyongerera ya gicunji kia 2.4 harĩ igana. After candid and sincere deliberations, we are happy to announce to the nation and our teachers that we have reached a deal. Riu mwarimu wa gikiro gia C2 ekuongererwo mushara wa ciringi 4,164. Mwarimu wa gikiro gia C3 akiamukira nyongerera ya ciringi 5,141. Riri arimu a gikiro kia iguru kia D5 makiamukira nyongerera ya ciringi 4,883. Cumulatively, a big chunk of the teaching fraternity, and I mentioned over 80%, is there to smile out of what has been signed today. We have secured to the bare minimum in the addendum the 7 to 10% which Salaries and Remuneration Commission had already given as an advisory and what the President had committed to give the teachers. Theine wa ngirimiti ino iria gukorwo ikirutithio wira kwa ihinda ria miaka 2, arutani aria mathomithagia icagi-ini na tauni-ini nini ni megukorwo makigunika na nyongerera ya besha cia nyumba ya gatagati ga ciringi 2,100 o mweri kuri arutani a gikiro gia C2 na ciringi 8,700 o mweri kuri arutani a gikiro kia D4. The net effect of this is that the house allowance for cluster 3 and cluster 4 has been harmonized. The full harmonization will be complete in July 2024. And KUPPET will continue to negotiate for full harmonization of house allowances with the rates for Nairobi, as is the case in commuter allowances. Thengia ya nyongerera ya mishara, NAT, KUPPET na KUSNET ni itumurite dereti ya maundu ngurani maria marabatara kugacirithio kuringana na mendekithia mao thiini wa ngirimiti ya mwaka wa 2021-2027 ari hamwe na We must review the CPG, the Career Progression Guidelines, because it is in this that we've had a lot of hue and cry. Administrators proceeding and non-administrators not moving at all. Ciama ici oho ikiuga ni gucoka metha-ini niguo guthurima mishara ya arutani anene a ihinda hamwe na arutani anene thukuru-ini cia kundu kuria gukoragwo na morito matiganite. Thengia ya nyongerera ya mishara iria kinyaniirio gikaro-ini kia umuthi, TSC ni iguithaniirie na ciama cia arutani guthii na mbere kugia na cikaro ingi niguo guthurima na gukinyaniria mirutire ya wira ya arutani guothe bururi-ini. Handu-ini ha Kameme TV yetagwo Ngina wa Wandurwa. Tugithina mbere, thirikari ndiri irakurana gitumi kiria giacungiriirie kuhora kwa mutambo wa guthondeka thitima wa Lake Turkana Wind Power Plant muthini wa kiumia kihituku, undu uria wacungiriirie icigo nyingi cia bururi gutigwo nduma-ini makiria wa mathaa 10. O ni kuringana na Minister wa hinya wa kuhuthika Davis Chirchir uria ugite uthuthuria na urathie na mbere ya mutambo ucio uhinguriirwo ringi.
Rĩrĩa hũri biacara ũndũ ũmwe na mũingĩ wa bũrũri ũrathiĩ na mbere gũtara hathara ĩrĩa yaumanire na kũra gwa thitima icigo nyingĩ cia bũrũri mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku, Minista wa hinya wa kũhũthĩka Davis Chirchir nĩaugĩte ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere kũmenya kĩrĩa gĩacũngĩrĩire mũtambo wa gũthondeka thitima wa Lake Turkana Wind Power Plant kwĩhoria. Invited them to come to Suswa to basically look at the audit log with us, and not for a blame game, but confirm where the challenge is coming from and correct that challenge and be able to secure our country together. Chirchir augĩte nginyanagia rĩu Kenya Power ndĩrĩracokia ũhũthĩri wa megawatt 270 iria ciumaga mũtambo-inĩ ũcio ciambie kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ wa bũrũri nginyagia mamenye kĩrĩa kĩaũgũmĩire. Wind and solar, because of their availability intermittence, the PPAs are basically brought in on an economic order of merit of dispatch called take or pay. When it is there, you take. Otherwise, you still pay. So we take it when it is there, and when it drops, we look for a replacement. When it goes up suddenly, we have to switch off somebody else. So there are lessons we are learning. Ona kuri uguo Chirchir nĩatũgĩrĩtie mĩtambo ĩrĩa gathĩkĩtwo nĩ Kenya Power, akiuga nĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ na kwĩhoria kwa mũtambo ũcio nĩ gwathaitĩire hathara nene ĩrĩa ĩngĩumanire ũngĩahĩire. So we don't see any challenge in terms of load shedding. It's not a problem which we want to correct it by end of today, tomorrow. As soon as, like I mentioned to you, when your house drips, you don't go and switch it back on. You can burn the house. So let's confirm what is afflicting, where the challenge came from, correct that challenge and bring them back to the network. We know they are commercial interest. They are losing money. Ona kuri uguo rũgamĩrĩri wa Lake Turkana Wind Power Plant nĩ ũkanĩte atĩ kũhora kwa mũtambo ũcio nĩkuo gwacũngĩrĩire kũra gwa thitima icigo nyingĩ cia bũrũri. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ ũrũgamĩrĩri ũcio, ugĩte mũtambo wao wahorire kumana na gũkĩra gwa thitima mũtambo-inĩ wa bũrũri na ũkĩhoria nĩguo ndũkahĩe. Gatano ga kiumia kĩhĩtũku bũrũri wakunĩkirwo nĩ nduma nene kwambĩrĩria mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nginyagia kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire gũtigithio wĩra kwa mũrũgamĩrĩri mũnene wa iharo cia ndege gũkũ bũrũri-inĩ Alex Gitari thutha wa generator cia kĩharo kĩu kwaga gwakana kwa ihinda rĩa mathaa merĩ. Sasa tutapata headline kama ile ya juzi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. President William Ruto nĩ arutĩte mũkana wa mũndũ o wothe ũrĩa kũnyitĩkana agĩthũkangia mĩtitũ, akiuga nĩ agũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Ruto arĩtie ũũ rĩrĩ kũrĩ na watho wa igoti ũrĩa ũrũgamĩtie ũgethi wa mĩtĩ. Ruto ũrĩa ũkwaragia hĩndĩ icera rĩake arĩ kaunti-inĩ ya Bungoma, ningĩ mũthenya wa rũciũ ndudu yake ya maminista nĩ igacemania kaunti-inĩ ya Kakamega nĩguo kũhĩtũkia waki wa makĩria ma ndemu 26 guothe bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu Ruto nĩ agĩire kĩene riboti cia atĩ makĩria ma ciringi bilioni 3 nĩ iregete kũrĩhwo nĩ arĩa makombete rungu rwa kĩgĩna kĩa Hustlers Fund. Maura Ndung'u na riboti ĩno. Bũrũri ũgĩtanywo kũnyita ũgeni kĩgomano gĩa gũthĩngĩcĩra marĩa maturigicĩirie gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. President William Ruto thikũ-inĩ ya gatatũ rũgũrũ wa bũrũri-inĩ aheanĩte mũrũgamo wake wĩgiĩ ũgethi wa mĩtĩ. Mbere-inĩ, President nĩ augĩte mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrĩrĩru nĩ ĩbatiĩ ĩgethwo, no kĩũria kĩa ũrĩa ĩgũkũranwo gĩkĩrehe warĩ mwarĩ o nginya LSK kwandĩkithia cira igoti-inĩ rĩa marĩa maturigicĩirie na igoti rĩkĩrũgamia ũgethi ũyũ. Ũmũthĩ, President arĩ kaunti-inĩ ya Bungoma augĩte rĩu mũndũ kũnyitĩkana agĩthũkangia mĩtitũ nĩ egũtũngana na watho. Ile msitu ndio inachunga mvua yetu, ndio inahakikishia kwamba tunapata chakula, tunapata mvua, ndio tuweze kufukuza njaa. Tumekubaliana mambo ya kukata msitu ikome. Wale watu wote wa kukata msitu mimi nitawaweka kiboko. Msikie vizuri. Nitawanyorosha na kiboko. Hakuna kwenda tena kukata msitu. Minister munene Musalia Mudavadi augĩte riri wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũgũteithĩrĩria kũgitĩra njũĩ, rĩu akĩũria President ahe aikari arĩa makungutĩire mĩtitũ taitũ nĩguo megũtie mĩtitũ-inĩ. Lazima mushikilie hiyo agenda ya President ya climate change kwa muhimu sana, kwa sababu dunia inaharibika kwa sababu watu wameng'oa misitu, wameharibu. Mtu asikudanganya tukipanda miti serikali itakunyang'anya shamba. Hapana. Plant trees to protect our environment. Na waziri ameambiwa na Rigiji na Musalia ambao wana supervise mawaziri kuleta miti ya kutosha ili mpande along the rivers. Hata ukiwa na shamba yako ukipanda
Rais amesema title wale hawana mtapewa nyote. Ihinda-inĩ o rĩu president nĩaugĩte ndudu yake maminista nĩĩgacemania kũhĩtũkia waki wa ndemu 26 kaunti-inĩ itiganĩte rĩrĩa rĩ ikinya rĩa mwanya harĩ kũgitĩra ikũmbĩ rĩa irio rĩa bũrũri kumana na ũrĩmi wa maĩ. Tuko na mpango na nitakuja kuwaeleza, kwa sababu hii Bungoma bado hatuna maji ya kutosha, na niko na mpango maalum. Kesho katika baraza la mawaziri tunapitisha dams zingine 26 ambazo tunataka kujenga kwa minajili ya kupatikana maji ya wananchi kutumia nyumbani, ya kule ya mifugo yenu, vile ya mambo ya kilimo. Arĩmi gĩcigo-inĩ gĩkĩ oho nĩ morĩtie mũnini wa president Rigathi Gachagua ateithĩrĩrie kũgitĩra mathogora ma mbembe, rĩu makĩenda thogora ũyũ ũhaimbio kuma ciringi 40 nginyagia 120 harĩ mũkebe wa kilo 2. Rigiji ile tunataka tu, the government must stabilize the farm gate price for the farmer. Ili mkulima kama amepanda mahindi vile tunaona isichukuliwe kwa 40 kwa gorogoro. Iwe 120 minimum kwenda juu. Ili mkulima naye pia apate haki ya jasho yake. Ribotera Kameme TV rĩtũra nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tuinikiririe kerekaria mbere na riboti iyo, ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũraihu, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na mangĩ maingĩ. Before starting a journey, ensure you're well rested and take breaks if tired. Remove stalled vehicles from the road as soon as possible. Always place proper warning signs to alert other motorists. For your safety and that of other road users, look out for road signs all along the road. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Horo atatu nderirwo ni murata ngianjia guthaka ngikira gakumi muthenya umwe ndi haha ngihurirwo thimu ngirwo ndahotana tuk ni ndakenire riu tondu ndire stress cia kugira indo na kibikibi kana migogoteni ngiraga na gatuk gakwa riu nie ngiraga indo na gatuk gakwa goka ngekira ga stock kega nginya ni njitakaga deliveries kwi customers onawe ta mwana biashara beba na tatu. Paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. This message has been approved by the BCLB. Friday, mwezi wa September 2023. Kameme kayuhamwigi na Kameme TV. Turagwetera welcome to September Mogithi. Korea Sailors Address Dalview Estate. Mogithi okari githione John Jage kare akanunga. Mzima Kuruga Jiko Gathe Wajeri Joyce Wamama Eddie Gathenge Waja Asali Nagegi Gosho na kio kiri githione Ben Githai MC Nenie First Officer Jeff Joroge Kewa Koihuo Muri Koigera No Matatuma Jomo Usikose.
Tugacokereria uyu ni mutamburuko wa mohoro. Mihango ya woyani wa makurutu ma biraro ni wambiriirie umuthi icigo-ini tiganite cia bururi guku ministry ya urangiri wa bururi ikiranira ati mihango eno igutwarithio na mbere na njira ya uma na waragania. No na gukiri uguo ministry no ni irutite mukana kuri uria wothe kana aria othe mari na itanya ria kuhuthira njira cia ngungo ari ni hamwe na mahaki niguo kwigwatira kanya ga kuingira biraro. Ministry ya urangiri ni yugite ni gukorwo ikinyitanira na honge itiganite ari ni hamwe na ruhonge rwa borithi niguo kungethanira na aria mangikorwo magitia mahaki woyanini uyu. Makirima mbeu njithi ni meyumiririe kiroko kia umuthi icigo-ini itiganite cia bururi kugeria munyaka wao mihango-ini ya woyani wa makurutu ma biraro. Mihango eno igukorwo igitabanirio ceceni-ini 374 kaunti-ini ciothe 47 guku ministry ya urangiri wa bururi ikiranira ati mihango eno igukorwo igitwarithio na njira ya uma na waragania. KDF seeks to recruit qualified Kenyans in 3 broad categories, and these are officer cadets, recruits, and the Defence Forces Constabulary. Akianirira kwambiriria kwa woyani uyu kiroko kia umuthi munini wa munene wa biraro Lieutenant General John Mwangi augite ni mekunyitanira na honge mwanya mwanya cia thirikari niguo kungethanira na aria othe mangikorwo na itanya o riothe ria gukungia wara. Oversight measures have been put in place encompassing use of intelligence operatives, anti-corruption officers, and the media. We request wananchi in exercise of their patriotic mandate to volunteer information on any suspicious activities by reporting to the recruiting teams on the ground. Kaunti-ini ya Nairobi mihango eno ni twarithirio na mbere iharo-ini tiganite ari hamwe na kiharo kia Nyayo, Kasarani na Jamuhuri kuri ugiteri ukugacirithitio. So far we have not witnessed any case of malpractice or corruption. We again insist and remind Kenyans that this recruitment is free to all eligible Kenyans. No na kuri uguo mihango eno ndinaga mateta kuona amwe aria makwiyumiritie guku Nairobi matinoywo ni undu wa gukorwo mandikithitie ifandi ciao kuma icigo-ini tiganite cia bururi riu makiuria onao maheo mweke kuona ni raia a Kenya. Kaingia hapo ndani tukaambiwa ID yetu airide hapa Nairobi. Sasa ikabidi tutaenda nyumbani ushago. Ikiwa ni kuchaguana, tafadhali wenye wanachaguana musikuwe mnafukuza watu kwa sababu ya makosa zenye haziyuko. Mimi nasikia uchungu sana juu kuna wenye wako pale na Kenya wako nayo ndio mimi niko nayo. Tumefika hapa tumeambiwa kama idea isome Nairobi toka nje mbio sana. I think that's not fair because this is Nairobi, this is a town in metropolitan, so Nairobi should absorb everyone. Mihango eno igatirihwo tariki 8 mweri ukite guku aria magakorwo mahitukite woyani-ini uyu magakorwo makimenyithio gatagati-ini ga tariki 17 nginyanagia tariki 24 mweri wa kenda mwaka uyu. Mwandiki mukaroro honge-ini rwa waki wa nyumba Charles Higa ni endekithitie uramati na ugai wa thoko guku bururi-ini uyu kio ni thirikari nene kuma kuri thirikari cia county akiuga noyo njira huthu ya gutigirira kihiri gia thoko iria irathie na mbere na gwako icigo-ini tiganite cia bururi ni irehuthiragwo ni onjoria aria marongoreirio. Higa egwikinyitie mbere ya kamiti ya bunge igie manyumba iria yendire kumenya kiria giacungiririe thogora wa waki wa thoko ya Githurai kwambatira kuma ciringi milioni 500 nginyanagia ciringi bilioni 1. Mwaura wa Gunya niwe wina ripoti ino. Mwandiki mukaruru honge-ini rwa waki wa nyumba Charles Higa kinyirie mbere ya kamiti ya bunge igie waki wa manyumba gucariria wagiriru na wigiririku wa thoko itiganite na iria ithiite na mbere gwakwo ni thirikari nene bururi-ini kurumirira nyingi ciacio gukorwo itiganiirio ni onjorio na thengia wa gukorwo ciarikiriirie gwakwo.
Akihũthĩra mweke ũyũ Higa nĩendekithirie ũramati na ũgai wa thoko ici kũrĩ onjoria ũiyũkio nĩ thirikari nene kuma kũrĩ thirikari cia kaunti nĩguo gwĩthema ũteti ũrĩa wĩyumĩragia gwakinya nĩ ũgai wa thoko ici kũrĩ onjoria na ũrĩa ũcũngagĩrĩria nyingĩ ciacio gũtigwo itarĩ na onjoria na thengia wa mamirioni ma mbeca gũkorwo ihũthĩkĩte harĩ waki wacio. You find that the markets traders leave the main market and then they still go back to the road. This is because of lack of enforcement. The question is, who between national government and the county government should take up the responsibility of enforcement? We believe that national government should take over the responsibility of enforcing so that we remove the local politics from this particular matter. Otherwise, we are going to spend billions of shillings on these markets and they are not still going to be optimally used. Higorio kumagaretio nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa mĩako Joera Rumunyang nĩathing'ĩrĩirio gũtarĩria wagĩrĩru wa thoko ya Gĩthũrai na ĩrĩa ambunge ya kamĩtĩ ĩno merĩga gũcera na magĩkora ndĩakinyanĩirie ikĩro itiganĩte ta gwĩkĩrwo ndirisha njiganu cioro hamwe na mangĩ. We visited the market and we saw that you have no ventilation in the market whatsoever. There were no windows. You only provided windows in the shops. That's where you had open glass where you could open the window. So the grills were there, but no windows. The issues about ventilation will be addressed. I've asked my team to make sure that those things are addressed, including the issues of the doors being warped because we have not paid the final certificates. So it means all those things are going to come into the snag list and they will be, the contractor will have to make good. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Emuru Adikil Johana Ng'eno ningĩ nĩ ĩrathuthuria kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie waki wa thoko ya Gĩthũrai kwambata nginya ciringi birioni 1 kuma milioni 500 gũkũ Higa atarĩirie ũrĩa kaunti ya Kiambu yang'athirie kũneana milioni 300 cia waki wa thoko ĩno na thengia wa gũkorwo meranĩire. If you had an understanding with the Kiambu County that they would contribute 300 million, why have you let them go off easy? You're supposed to hand over the market to them. Shouldn't you right now hold them to account to refund that 300 million so that you can then hand over the market to them? As an architect, engineer, you tendered without going to site? Then I'm questioning, are you really meeting your professional obligations? Can we trust you with more projects in this ministry? That is your conclusive submission. 72,000 per square meter. Yes, including costs that are not related to the phase one. And I want you to know that you are on record. Yes. Your submission is 72,000 per square meter. Is that the correct position? Why are you doubting yourself again? Now, if you look at the walls in these particular markets, in most of those walls, they're being designed as soundproof walls. Why do you need a soundproof wall in a market? Tell us, what do you want us to do? Girivotera Kameme TV, Jitogo Mohoro, Wagunyam. Tugithina mbere mutumia muhuri biacara na mwĩkwĩrwo wa wendia wa bangi Nancy Kigunzu uria unanagio na ritwa ringi ta Mathe Wangara nĩorĩtie rũhonge rwa DCI rũtarĩrie kũrĩa mbeca ciake iria cianyitirwo milioni 13.4 irĩ kũhĩtũkĩra mawakiri ake. Mathe Wangara augĩte cira ũrĩa mũng'etheire wa wendia wa ndawa cia kũrebia na bangi ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere mbeca icio itamenyekete kũrĩa irĩ. Thutha wa mbica cia ihova cia mamilioni ma mbeca kuonekana ikinyagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ikĩrĩkana ciahithũkirio mũciĩ-inĩ wa mũhũri wa biacara niwe Nancy Kigunzu ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Mathe Wangara na ũrĩa ũkuruhanagio na biacara ya wendia wa bangi na ndawa cia kũrebia. Rĩu Kigunzu nĩorĩtie rũhonge rwa DCI rũtarĩrie kũrĩa mbeca ciake irĩ. Kuhĩtũkĩra mawakiri Danstan Omari, Cliff Ombeta na Sam Nyamberi, Igunza augĩte cira ũrĩa ũmũng'etheire ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere mbeca icio itonanĩtio igoti-inĩ kuona nĩ imwe cia wĩira ũrĩa mwena wa thitango ũtanyĩte kũhũthĩra. Although the matter is not present, our client has a right to know where her money is.
O nĩ thutha wa igoti nene kũhe rũhonge rwa Asset Recovery Agency rutha rwa kũramata mbeca icio kiumia kĩhĩtũku kwa ihinda rĩa thikũ 90 kuona ciumanĩte na wendia wa indo ngananie na watho wa bũrũri. Who has the custody chain of custody? That exhibit. Your Honor, a war has erupted between the Asset Recovery Agency. Can I use the word misunderstanding in my proceeding? It is a war. The Asset Recovery Agency and the DCI, who is supposed to be the custodian of exhibits. Ona kũrĩ ũguo mwena wa thitango nĩ ũtarĩirie mbeca icio iria nĩ mũigana wa ciringi mirioni 13.4 irĩ thĩinĩ wa bengi nene ya gĩbũrũri ta ũrĩa mũcirithania Njerũ Thuku athanĩte. Rĩu mawakiri make makĩhĩta gũcokia cira riko kũregana na mbeca icio ikorwo rungu rwa Asset Recovery Agency. Ndeto cia Kigundu ciambĩrĩirie tarĩki 15 mweri ũyũ rĩrĩa maabitha a DCI mahithũkĩirie rĩenderio rĩake rĩa bangi mwena wa Ngara gũkũ Nairobi na kũhithũkia bangi cia mũigana wa makĩria ma ciringi mirioni 18 na oho makĩhithũkia mbeca baribari ciringi mirioni 13.4 no Kizungu akĩhota gwĩthara na aracoka gwĩkio ngono kiumia kĩhĩtũku. O kahinda-inĩ o kau mwena wa thitango nĩ ũrĩte igoti rĩtikarekererie Kizungu na thiriti yake atatũ na Bell na kana body ukiuga ni ũgwati harĩ mũingĩ na mahota gũthiĩ na mbere na biashara ciao. Mathe ameamka, amerudi kotini, lakini kwa ushauri wa mawakili, sababu tushaona mtu anaanguka na pia kesi inaendelea, mambo mabaya huenda yakatokea. Kwa hivyo mahakama, tumeomba mahakama imepeana amri kwa OCS katika JKI police aweze kumtayarisha haraka iwezekanavyo, aweze kufikishwa hospitali ama aweze kupewa matibabu. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Tũgĩthiĩ na mbere makĩria ma arutwo 80,000 nĩo magũkorwo makĩgunĩka na mũbango wa ũheani wa irio thukuru-inĩ cia mũthingi kereka-inĩ rĩa mbere rĩrĩa rĩrugũririo nĩ gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja thukuru-inĩ wa mũthingi wa Wangũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi. Na kũringana na Sakaja mũbango ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta dishi na kaunti ũtanyĩtwo kũguna arutwo 350 a thukuru ciothe cia mũthingi wona warĩkĩrĩra. Mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ na riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Wangũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya Mohoro nĩkuo mĩhang'o ya kũrugũria ikereka rĩa mbere rĩa mũbango wa ũheani wa irio kũrarutwo thukuru-inĩ citiganĩte cia mũthingi gũkũ Nairobi ũĩkaine ta dishi na kaunti ũrugũririo. Mũbango ũyũ ũkinyanĩire thutha wa kũrĩkĩrĩra gwako kwa mariko 10 thukuru-inĩ citiganĩte kaunti ĩgĩtanywo kuongerera mariko maya nginyagia 17. Mbona tunapeana chakula? Nairobi has the biggest burden for malnutrition. It is actually 3 times that of the country. And actually 1 in 4 children actually miss school because of lack of food. Kũringana na gavana Sakaja ikereka rĩa mbere rĩa mũbango rĩtanyĩtwo kũguna arutwo 81,000 gũkũ ikereka rĩake rĩkĩhutia arutwo 188,000. In the next 2 weeks tunaongeza another 100,000 zile jikoni zingine zikiisha. Ultimately we're going to feed more than 250,000. Itakuwa 350,000 children because sasa watoto wanarudi shule. Sakaja akĩrĩa thukuru-inĩ wa Babadogo oigĩte rungu rwa mũbango ũyũ thukuru ciothe iria cirĩ thĩinĩ wa icigo 17 cia ũmbunge gũkũ Nairobi nĩ igũkorwo ikĩgunĩka. Dishi na county is a clear statement. No child again will have to go to learn on an empty stomach. No child will have to choose between food or education. Kila mtoto atapewa hiki kidude. Hii saa inaitwa tap to eat. Na nĩguo arutwo makorwo makĩamũkĩra irio ici marĩkoragwo makĩrĩa ciringi 5 oro mũthenya. Hii saa ambayo nimevaa hii inaitwa tap to eat. Mtoto wako utakuwa unatuma kobole tu. Unaweza tuma 25 bob anakula wiki mzima. Unatuma finje ni wiki 2. Inatumwa na M-Pesa akija shule tunaangalia. Akĩrĩ ihinda-inĩ rĩu mũmbunge wa Ruaraka TJ Kajwang nĩ agathĩrĩire mũbango ũyũ akiuga nĩ kũhotithia namba nene ya arutwo kũingĩra thukuru mũgarũ na hau kabere. It will mean ya kwamba
watoto wengi watakuja. It will shoot up enrollment in the schools, which is what we want, because we want all the children to come and learn. We increase the infrastructure from what it is by around 350. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu, ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza, unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, piki-piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes and moments. All of Rashford, Salah and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from on all these devices. Dial *423# or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV. Roira bure mamilioni mabesha oidha. Sio ndoto, cheza loto. Mutamania. Wehotanire shilingi milioni 1 oidha. Ndukariganirwo kwina mega draw ya ginyagia shilingi milioni 200 o muthenya wa Juma na Jumamothi. Wekere M-Pesa paybill 777-000. Andika kiugo KTV. The account name. Thakataka shilingi 50 gida shilingi girigiri. The Lotto Mutamania is here. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Umako niki wagu ni gukora ukinyite guku tha 4 ngendeaga ndangari ndike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanwa kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa na mucerana koro we naguo we niki wona nie ndeka ona fatira ukoro wikirite marinda we ongirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakara wikaga atia ona ndui ni ugota ucio mukoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ruake ndanguteithia naki ni ndioe no menya kiri ugucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia that's nice kawage cheza no wageria we moru Gakunyita ugeni ringi tuthie na mbere na gukuihurira mutamburuko witu wa mohoro. Aikari a Muguga gicigo-ini gia Kabete kaunti-ini ya Kiambu ni matafanite mururungano wa thayo magiteta kumana na guthuka kwa imwe ya barabara nene mwena ucio iri manyitithanitie na barabara nene ya Nairobi guthie Naikuru na iria waki wayo watiganirio mwaka muhituku. Aikari aya maugite makoretwo makigerera mathina kiondorita ona thengia wao gukorwo magiikia mateta mao kuri honge itiganite cia thirikari niguo mathondekerwo barabara ino. Mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Kiambu Wanjiko na ripoti ino. Aikari aya na aria ni family igire kuma itũra-inĩ ria Nyarugumu Muguga Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu marokire kwenja mũtaro na kuiga mahiga barabara-inĩ ĩrĩa nyitithanĩtie itũra rĩrĩ na barabara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru
na guthararia ukui magitetia mafu iria irahuthirwo ni mwene kandarathi uria uramiaka. Nĩ ngucanio irũgamĩtie waki wa barabara ĩno magĩtetana kuga atĩ mĩgũnda yao nĩ ihatĩkĩtwo nĩ mafu iria irahũthĩrwo nĩ mwene kandarathi ũrĩa ũrakaga. Rĩu ĩroka ĩkagonyorerwo mĩgũnda-inĩ ĩno itũ na ithuĩ tũkarega na contractor ũrĩa wokire nĩ twahingire barabara ĩno na ndekĩrire rami newe ĩngĩ nĩ ekĩrire rami ekĩraga ĩno na mafu ĩrĩkũ nĩ mafu ĩrĩkũ yamuonetie ũguo. Nĩ twendire kũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire bara ĩno ĩkinye haha na tũtierirwo tondũ twathire kinya obici ciao no twageria kũria gĩtũmi-rĩ mokire magĩtwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ barabara ĩyo nĩ twamĩkinyia hau koguo mũtige gũcoka kumĩra bara tondũ tũtikũmĩaka. Twamĩũria gĩtũmi kĩa mage kũmĩaka-rĩ magĩtwĩra atĩ nĩ kwagĩa thogothogo. Rĩu koguo merwo mathiĩ magake kũngĩ kũrĩa gũtarĩ na inegene. Maugĩte ona thengia wao gũkorwo makĩhungura wabici-inĩ itiganĩte gwetha kĩhoto matirĩ marateithĩka. Taito citũ iroiga mĩgũnda itũ ĩmwe na ũrĩa na imwe na ũrĩa-rĩ na tukamenya nĩ matoru nĩ kuo twageretio nĩ Haji. Rĩu atugeria kũu-rĩ twerirwo tweterere twehererio turonire nyũmba cinjake. Rĩu-rĩ tutũraga ũhoro tuthiũrũrũkagio. Rĩu twathiĩ obici kũgeria kũria kĩrĩa kĩagiria ĩthiĩ through-rĩ kana ĩcokio-rĩ gũtirĩ gĩtũmi twaheirwo. Na rĩu nĩ kumanagia na hau tũtoraga tuthiaga maobici gũtirĩ kũndũ tũtathiĩte kuma Kiambu tũgathiĩ Gĩkũyũ tugoka Wangigĩ guothe gũtirĩ kũndũ tũtaingĩrĩte. Na ũguo waigua gũkĩrwo maratuonetie mabu ya Google ĩrĩa yonanagia ũrĩa tarĩu ũrĩa ĩngĩonania haha nĩho tũrĩ atĩ bara ĩyo yagĩrĩire gwakwo harĩa. Tũramoria atĩrĩrĩ thirikari to nĩyo yakire bara ĩno ya rami-rĩ mahũthagĩra mabu irĩkũ. Arĩa marang'ethanĩrwo nao makĩũria thirikari na honge iria ciagĩrĩire gũtũma surveyor wa thirikari nĩguo kũrũnga mĩhaka ĩno na gũtuithania ngucanio ici. Rĩu ithuĩ twenda tũrĩrio nĩ thirikari njega tũreherwo mũndũ wa gũtũthi na bara nĩ thime ĩthiĩ kũrĩa yagĩrĩirwo no ndĩrĩ haha ĩno nĩ mĩgũnda itũ. Makĩenda gũka gũkũ mĩciĩ itũ no matuĩke affected. No rĩu-rĩ ithuĩ tũraiga atĩrĩrĩ thirikari yũke ĩmanengere barabara tondũ wĩho tondũ rĩu-rĩ harĩa makinyirie nĩkĩ makĩrega kũrĩkia haha. Ithuĩ tũngĩenda thirikari yoke yonanie barabara ũhoro ũthire to ũkuĩte matukũ maingĩ wanarehwo ũrĩa MCA wa gũkũ agoka akarehe matinga makaingatwo. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa marekariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Ethari ngũĩ makĩria ma 10,000 mena ciũria kĩondorita cia kũrĩa mbeca ciao ciathire thutha wa igoti gwathana makorwo makĩrĩhwo nĩ thirikari hathara ĩrĩa matũngirio thutha wao kũhamũrithio kuma mĩciĩ-inĩ yao thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007. Rĩu ethari ngũĩ aya marenda thirikari macokerie ciũria kũrĩa mbeca ciao ciathire kuona ethari ngũĩ aya 26,000 no ethari 6,000 marĩhirwo mũigana wa ciringi 400 o mũndũ. Thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007-2008, bũrũri wa Kenya nĩ wagĩire na ngũĩ na gũtiga makiri ma andũ matarĩ na ũikaro, amwe magĩte mĩoyo yao na angĩ makĩgurara ironda iria matũraga nacio nginyagia ũmũthĩ. Makiri ma Kenya nĩ methire gwa gũikara, kũrĩa amwe mambire hema icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na angĩ magĩetha ũikaro kũrĩ andũ ao, na kũrĩa thutha-inĩ thirikari yamerĩire kũmarĩha hathara iria matũngire kumana na mbara ici cia gĩkabira. Gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩ kĩmwe kĩa mĩena ĩrĩa yahutirio makĩria nĩ ngũĩ ici. Amwe a ethari ngũĩ nĩ mamũkĩrire kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari, no ethari ngũĩ makĩria ma 15,000 mĩaka 15 thutha-inĩ matirĩ mamũkĩra ona ciringi kuma kũrĩ thirikari. Tumelea tuna shida ile tumbuzi nilikuwa nayo tukaibiwa. Vile nilitoroka juu, watoto walikuwa bado wadogo. Nikatoroka na hawa. Hakuna mtu mwenye atakaa nyumbani angoje hiyo tumbuzi nini vitu yenye nilikuwa nayo kwa nyumba. Yote ikaenda. John Kamau, mũikarĩri gĩtĩ wa ethari ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ, augĩte thutha wa gũtwara cira igoti-inĩ, makĩenda arĩa matarĩhirwo nĩ thirikari kwamũkĩra kĩgĩna kĩao, igoti nĩ rĩathanĩte ya Kenya ya makĩria ya 15,000 marĩhwo hathara yao, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wahanĩka nginyagia ũmũthĩ,
rĩu akĩoria thirikari kũmacokeria ciũria ici. Mwito wakwa nĩ kũrĩ president na mũnyinyi wake, turenda afuatirira maundu maya tumenye atiriri no wĩ thutha wa mbeca ici, tondu according to Anan Accord andũ arĩa othe mahũrĩtwo merirwo nĩ mekũrĩhwo 400,000. Stephen Kamau wa Kĩarie, ũmwe wa ethari ngũĩ aya na ũrĩa ũtarĩ wamũkĩra kĩgĩna gĩake, agĩtarĩria ũrĩa nginyagia ũmũthĩ atarĩ acokereria thutha wa biacara yake hamwe na mahiũ make kuma moko-inĩ make kumana na mbara ĩrĩa yathiaga na mbere. Tukaigua mbeca nĩ cikimĩte ituti twamececithire naku no turateceka ona ũikaro tũtiri tuikaraga ũguo. Indo icio ciothe nĩ cianyarirwo na igĩthiĩ ona ngĩtuĩka bankrupt nginyagia ũmũthĩ ndindaga mũgũnda ngĩhũra mabuti. Kũngena kuo kaunti-inĩ ya Nyandarua, ethari ngũĩ makĩria ya 600 arĩa matũraga mũgũnda-inĩ wa Muhu Farm Olkalau makĩria kũhũmũka thutha wa thirikari kuga nĩ gwĩka mĩtũkĩ na kũrĩha mũgũnda ũyũ wa ĩka 523 nĩguo ũcoke watũrwo no mũndũ eikarie hake. Wewe kiarao kuja tuvuvue hiyo maneno, tulipe hiyo shamba, tupatie watu mashamba yao waendelee na maisha yao. And the owner, ule msichana wa Muhu, we had come to an agreement that they were going to sell that land, but the government was supposed to compensate them. Deputy President arokire na arauga andu acio macugurikirwo na ihenya muno. Ethari ngũĩ aya maikarĩte mũgũnda-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10 rĩu. Rĩu tũngĩatũrirwo mũgũnda ũyũ no tũkene mũno. Kĩaraho ũgerie mũno gũtũruta ũkombo-inĩ ũyũ tondũ tũtũrĩte na ũkombo gũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau. Riboti ĩyo ya Wangari wa Kamau nĩyo yatũtirihĩra gĩkũnjo kĩa mbere kĩa mũtamburuko wa mohoro. Ndũgetĩkĩre gũbacia mĩtambo ĩyo, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũruge mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũingĩre iharo-inĩ citũ. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka umemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Waithaka wa Jeni Kewa kuhihua murio Jumamothi ĩno tarĩki 2 September 2023 Kewa Super Outdoor Arena nĩ kũrĩa Jamii Executive Gardens Mwea live on Kameme TV. Nie First Officer Jeff Joroge, DJ Karis na Mugithi King, Waithaka wa Jane. Angazie mwanane kumoza. Nobeleo Friday Okudio Vuagone Legendary Jua Kali na MC Tiagas. Mzima na koroga jiko magothererekie na maisha no maya. DJ Dibul on the decks. Mohoro urugamirĩirwo nĩ Jamii Pishori Rice na Finals Properties, Spencer Mays Millers na Fun Place Kenya. Koigera ne free. Maisha no maya. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa.
venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi. Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabira nya kibisa. Abiru chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Tukaingira thini wa gikujo gia keri mbitika iharo-ini na bururi wa Kenya ni urandikithirie maumirira matiganite mathako-ini ma World Championships maria maratirihirwo mucii-ini wa Budapest bururi-ini wa Hungary, kuria timu ya bururi irarikirie ri namba 5 murugamo-ini wa ngoga. Kenya iremathiire ngoga 3 cia dhahabu, 3 cia fedha na 4 cia bronze na kwimathira ngoga 10. Kenya irarikirie iri namba 5 murugamo-ini wa mathako ma World Championships maria mararikirie utuko wa ira mwena wa Budapest na gutigirira bururi-ini warikia uri namba njega ukiringithanio na mabururi mangi gitaro-ini kia Africa. Faith Kipyegon arahire Kenya ngoga 2 cia dhahabu thutha wake kurikia ari wa mbere mahenya-ini ma mita 1,500 hamwe na mita 5,000. This is my 5,000 going to this championship. I think I've done few 5,000 in my leg, so that's why I said I was going to introduce my legs towards the future over the 5,000. But I didn't knew I'm going to win the gold medal. Mary Mora ararikiririe gikujo kia ngoga cia dhahabu thutha wa kwandikithia hotani mahenya-ini ma mita 800. I'm so happy for the race and I'm happy for the winner. I was like, which medal am I going to get? Because every one of us were in a good shape, but I'm happy for the win and I'm happy for everything. Last year I was at bronze and this year I have a gold, so I'm happy for everything and I'm happy for my competitors also. Ngoga cia fedha iraumire kuri ateng'eri Beatrice Chepkoech ihenya-ini ria mita 3,000, Daniel Simiyu ihenya-ini ria mita 10,000 hamwe na Emmanuel Wanyonyi ukuru wa miaka 19 uria urarikirie ari wa keri ihenya-ini ria mita 800 mwena wa arume. And it's a brilliant. Ngoga 4 cia ruthuku iraumire kuri Abraham Kibiwot ihenya-ini ria mita 3,000 steeplechase, Beatrice Chebet ihenya-ini ria mita 5,000, Jacob Krop ihenya-ini ria mita 5,000 mwena wa arume hamwe na Faith Cherotich ihenya-ini ria mita 3,000 steeplechase. I'm so happy about the results because I got bronze medalist. So happy. It was a difficult, but I used a tactical. Yeah. But it seems it was difficult. Ona kuri uguo athaki aria maranyitaga itemi mahenya-ini ma marathon matinaiyukia ngoga ta mutugo ukumakigwatia urugari ta gitumi kiao kinene gia kwaga gwika wega. Ikereka-ini ria mwaka muhituku mwena wa Oregon, Kenya yarikirie iri ya kana thutha wa kuyukia ngoga 2 cia dhahabu, 5 cia fedha na 3 cia ruthuku. Timu ino ikwambiriria gucokereria guko bururi-ini utuku wa umuthi. Crucial speed on the last 100 meters. Handu-ini ha metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Mwagi, Ifurahimu. Kocha wa timu ya bururi ya mubira wa maguru Egin Firat ni arekereirie maritwa mathaki 28 aria makanyita itemi mbitika-ini cia kiurata gatagati ga Kenya na mabururi ma Qatar na South Sudan mweri ukite. Timu ino iria inyitithanitie athaki aria mathakagira irabu cia guku bururi-ini hamwe na aria mathakagira nja wa bururi gitongorio ni Captain Michael Lunga hamwe na Masud Juma. Harambee Stars makaingira kambe mweri kana tariki 3 mweri ukite niguo kwihariria mbere ya ngucanio cia kiurata hamwe na iria cia kwigwatira tigiti wa gikombe kia World Cup.
Aya, athaki a volleyball kuma mwena wa Juja county-ini ya Kiambu ni mahoete utongoria wa timu ya bururi muthako-ini wa volleyball gwikinyia mbitĩka-ini cia matũra-ini niguo gucagura athaki aria mangigia na mweke wa kurugamirira Kenya thiini wa mbitĩka cia kimabũrũri. Athaki aya maugite kuri na taranda cia mwanya matũra-ini no indi ni marabatara kunyitirirwo niguo mahote gwikuria muthako-ini uyu hamwe na kurirukia muthako wa volleyball.